Bũrũri wa Kenya ũrĩ gatagatĩ ka mabũrũri thĩinĩ wa thĩ marĩa marĩ ihenya-inĩ rĩa gũteanĩria maũndũ marĩa makoretwo magĩthũkia rĩera na kũhĩmbĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria bũrũri harĩ gũkinyanĩria itanya rĩrĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra Alex Wachira augĩte o kahora bũrũri ũrakinya makinya maya na thirikari nĩ yambĩrĩirie kambĩini ya kũũria mũingĩ ũteanĩrie ũhũthĩri wa hinya ũrĩa ũrathũkia rĩera. Ĩno nĩ drive ya Ministry of Education, Energy tũnyitĩrĩirwo nĩ President William Samoei Ruto na nĩ tũreka macukuru maingĩ na mamwe nĩ tũrageria gũcenjia arĩa mena ng'ombe tũkagiria kũmekĩrĩra biogas nĩgetha tũnyihie gũtinangia kwa mĩtĩ tũthiĩ na mbere na kũhanda tũtakũmĩrenga nĩgetha tũtũmĩre wood fuel. Oho Wachira ongereire atĩ ũtemi wa mĩtĩ ya ngũ nĩ ũkoretwo ũkĩiga marĩa matũrigicĩirie ũgwati-inĩ ta kũrehe ng'aragu ĩrĩa ĩrarehwo nĩ wagi wa mbura. That way ni tukuongerera forest cover na to achieve dream area President William Samoei Ruto enayo ya ku achieve 10 billion trees in the next 10 years. Aroria macukuru mahande mĩtĩ nĩguo gũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩoneki gĩa President William Ruto gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032. Of course na nitra urge cukuru iria ingĩ ciĩna ũhoti ci embrace LPG na ci embrace biogas nĩgetha tũnyihie mĩtĩ. Arĩtie arĩ thukuru wa airĩtu wa Narumoro kũrĩa ararugũria mũtambo wa gas wa mũigana wa lita 2,000 iria ciĩrĩgĩrĩirwo kũrugĩra arutwo 1,000 gwa kahinda ka mĩeri 3. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Maina wa Macharia.